Ciĩko cia ahahami wa ciana irathi na mbere na kuongerereka ona gũtuĩka nĩ kũrĩ mawatho mahiũ ma kũrũmbũiya ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie Mumbunge wa Gitura Chege ũrĩa rĩu ũrendekithia watho ũritaritũhio nĩguo arĩa maratabania ciĩko icio matacũkirio makinya wega na arĩ na rĩendekithia rĩngĩ. Wale wanaume wote ambao wanashika watoto wadogo na kuwaharibia maisha, mimi ningesema hakuna haja mtu kama huyo aishi kwenye hii dunia. Na mimi ningesema tutaangalia hata kwenye bunge, na niko na wanaume hapa najua atanishikilia vizuri. Those men should be castrated. Sabina augite nĩ kĩeha kuona arĩa maratabania ciĩko cia ahahami matirakinyũkirio makinya ma kĩwatho. Hivyo ningeomba administration wacheni hii mpango ya kando ya kusema mnamalizia maneno kwenye kijiji. Hao ni wahalifu na wanafaa wapelekwe kwenye polisi, washikwe, wafungwe kule jela. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana kliniki ya Beyond Zero, Seneta wa Murang'a Kembi Gitura onake nĩacakaĩte gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩa kairĩtu karanyitirwo kĩa hinya no ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩakinyũkirio mwĩkũĩrwo wa gĩko kĩu. The fact that made me sad is that she told us that the perpetrator of that heinous act has not been arrested to date. It is an indictment. Kembi augĩte nĩ kĩeha kuona andũ matihũraga riboti hĩndĩ ĩrĩa ciĩko ta icio ciaumĩra. Mũnini wake First Lady Margaret Kenyatta nĩ agathĩrĩirie atongoria a kaunti ya Murang'a nĩ kwĩrutĩra kũhukia ciĩko icio cia ahahami wa ciana. When I see the leadership that the governor, the county government and the community leaders are offering, I become hopeful for the future of Murang'a. I know that county leaders are working tirelessly to address issues, solve problems and create an environment in which the full potential of this county will soon be realized. Rĩrĩ rĩrarĩ igongona rĩa 46 rĩa kũheana kliniki cia Beyond Zero na rĩu First Lady erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩheana kliniki ya mũico kũrĩ kaunti ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi. Leo kuhakikisha kwamba